Nikerega kiumia tariki-inĩ 6 mweri-inĩ wa Mworia Nyoni tugacokia ngatho niwe gwitikira gutucagura na gukorwo urumanirire na ceceni ino ya Kameme TV ni twagioka riri cikihandite thaa imwe niguo tugutamburukiria maria matinda makihanika muthenya wa umuthi. Ni mwihoko wito watindia thayo na hwaini waku ni muhoreru na riu ota mutugo reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Matemo ma mohoro matura-ini. Where the privilege of the rights of one ends is where the other starts. We are all Kenyans and we have to live by the rule of law. This is a Kenya governed by democracy and governance by the constitution. Anene ya honge itiganite cia borithi gucemania kwarira mitaratara ya ugitiri mbere ya mirurungano ya mbeu njithiri etanyitwo kuhanika muthi wa kana kiumia giki. Ndugamano kwiyumiria gatagati-ini ga ciama iria ciumbite ngwataniro ya Azimio iguru rigie ni amafatie kuoya utongoria wa mung'ethaniro bunge-ini. Failure of which we will go back to our members and ask them to shelve their labor. Na kiama kia arutani ya university cia muingi UASU kuria kanjo ya university no kurumirira watho makiuga itua ria kuhamurithia vice chancellor wa university no Professor Stephen Kiama ni mugaru na watho. Gakunyita ugeni hwaini uyu mwega ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na wagaki wa Muthoni mwathiriri witu na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu, munene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli ni aruteire mukana aria othe mabangite gugatabania mirurungano muthenya wa kana ga kiumia giki akiuga no nginyanagia mathingatithie thayo wa bururi hindi ya mirurungano ino na ciiko ciothe ciohaguku ugitiri kana uthukangia wa indo itigetikirio. Mukana uyu urumireire giikaro kia mwanya kia anene ya honge itiganite cia borithi kiria gigatabanirio kana kiria gitabanirio muthenya wa umuthi thukuru-ini wa mathomo wa maabitha a borithi IAP. Agenda nene ari gutheremia uria bururi wihariirie maundu-ini megie ugitiri makiria ihinda-ini riri ugumirwo ni mirurungano ya mbeu njithi. Riboti no tuhariirio ni mwandiki witu Mwaura wa Gunya. Munene wa borithi wa ihinda Gilbert Masengeli arokire gutongoria giikaro kia mwanya kia anene ya honge itiganite cia borithi na DCI kuma ituri ciothe cia bururi niguo kumurika murugamo na wihariria wa bururi hari kung'ethanira na ciiko itiganite cia uhaguku wa ugitiri undu umwe na njira cia guthingatithia ugitiri wa bururi ihinda-ini riri mirurungano ikoretwo igumiire icigo itiganite cia bururi. Mucemanio uyu uhanikite thiku igire mbere ya mururungano uria ukoretwo ukiharirio gukahanika muthenya wa kana ga kiumia giki wa 8 na uria waririirio hindi ya giikaro giki borithi makihinyiriria ni kihoto kia mundu wothe gutabania mururungano na njira iria ciitikiritio kiwatho na iguru ria uguo marutira mukana aria othe mabangite gugatuthura ngui hindi ya mururungano uyu. Every Kenyan as per the law has liberty demonstrate, picket and assemble as per the law, and that one each and everyone is very much aware. And where the privilege of the rights of one ends is where the other starts. We are all Kenyans and we have to live by the rule of law. This is a Kenya governed by democracy and governance by the constitution. Masengeli uria utongoririe giikaro kia mbere kuma murwo kunyitirira ta munene wa borithi wa ihinda ahinyiriirio gugakorwo ri wira wa maabitha borithi guthutukania gatagati ka rurungania thayo na mikora iria ikoretwo ikingirira mirurungano ya muingi. They have a message they have said and has been heard. They want it to be done as per the law, and in this regard it is asked the security agencies to ensure to differentiate the real chances and those who take the opportunist of that riots and whatever, so that they cause mayhem,
they cause destruction of property. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩga kũgũmĩra bũrũri, maabitha borithi nĩ mokĩrĩirwo na njĩra nene nĩ ũndũ wa kũhũthĩra ngari itarĩ na namba ona kana itarĩ na rangi wa ngari cia borithi, ũndũ ũrĩa Masegeri eheranirie maabitha borithi naguo akiuga ngari ciao nĩ cioĩkaine. A police vehicle is identified by the color, and if you say that you can see any vehicle and assume it's a police vehicle, then you need to go further to clarify and confirm that this is a real police vehicle, because the police vehicles are well known. Ũndũ ũngĩ borithi makoretwo magĩũkĩrĩrwo naguo nĩ kwaga kũhe ũteithio rũhonge rwa kũnyabara borithi rwa IPOA harĩ ũthuthuria wao, ũndũ ũrĩa meranĩire kũgacĩrithia ũnyitanĩri wao gũkũ maabitha othe a borithi arĩa matekĩraga uniform hĩndĩ ya kũng'ethanĩra na arũrũngani morĩtio gũkoragwo na marũa ma gwĩthutũkania na raia. While in uniform, while in civilian, the police officer remains a police officer, but as per the law, that officer who is in civilian should carry his COFA, card of appointment, certificate of appointment, and in this regard, if asked upon, he will produce and identify himself as a police officer. As we talk today, there are many complaints that have leveled against the officers, and they're investigating. And the officers will be caught culpable, then the law will take its course. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Kũrĩ na ngayũkano ĩyumĩrĩtie thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio ĩgiĩ ũtongoria mwerũ thĩinĩ wa mbunge thutha wa arĩa mararĩ atongoria kwamũrwo thĩinĩ wa ndundu ya minista. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna augĩte atĩ Azimio nĩ iguanĩire marĩtwa mana marĩa mekũneanwo thĩinĩ wa mbunge, no mwandĩki mũnene wa Wiper Shakila Mohammed augĩte atĩ matiramenyithĩtio wĩgiĩ mũcemanio ũcio na atĩ ambunge a Wiper makorire ODM ĩrĩkĩtie kũhetũkia marĩtwa macio. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Mwe wa ngwatanĩro ya Azimio ronekana gũkorwo ũrĩ kĩgeri-inĩ kĩritũ makĩria thutha wa kĩama kĩa ODM gũthondeka ngwatanĩro ya kũrutithania wĩra na mwena wa thirikari. Na rĩu ũteti ũrĩa ũrĩ ho ihinda-inĩ rĩrĩ ũthiũrũrũkĩirie mĩhang'o ya kũgĩa na ũtongoria mwerũ mwena wa mũng'ethanĩro mbunge-inĩ. Kĩama kĩa ODM gĩkĩamũra Junet Mohammed arĩwe ũgũtuĩka mũtongoria wa arĩa anini, Millie Odhiambo atuĩke mũhũri mũcarica, nake Caleb Amisi arĩwe ũgũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya PAC. Na ũmũthĩ kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna augĩte atĩ Azimio nĩ iguithanĩirie atĩ marĩtwa macio nĩmo mabatiĩ kũneanwo kũrĩ spika wa bunge. Kumekuwa na kikao cha wabunge wa Azimio na wameidhinisha kwa kimoja kwamba hao ndio watakuwa viongozi wa Azimio ndani ya bunge la kitaifa. The Azimio meeting first has to be called either by both leadership of the houses or by the principals. Since the last meeting which our party leader was insulted at Joff, there has never been any other Azimio meeting. Kiumia gĩthiru mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ aleganire na marĩtwa marĩa ODM ĩneanĩte, akiuga atĩ Robert Mbui ũrĩa ũkoretwo arĩ mũnini wa Opiyo Wandayi bunge-inĩ nĩ ũrabatiĩ gũtuĩka mũtongoria wa arĩa anini. Na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Wiper Shakila Abdalla augĩte atĩ kĩama gĩkĩ gĩtiguithanĩirie na mũrũgamo wa Sifuna. Chama cha Wiper kiliwakilishwa katika mkutano huu. Naibu kiongozi wa walio wachache Mheshimiwa Robert Mbui alikuwa pale kutoka bunge la kitaifa. Mheshimiwa Enoch Wambua ambaye ni seneta wa Kitui na ndiye naibu wa kiongozi wa walio wachache ndani ya bunge la Senate alikuwepo, na wabunge wengi wa Wiper. I have consulted to see what transpired in that meeting. That's why I told you that is not Azimio meeting. Because even then the Wiper guys, when they went there, they had already made the decision on the leadership. Sifuna augĩte gũtirĩ na ngayũkano ĩrĩkuo thĩinĩ wa Azimio, ona gũtuĩka rĩtana rĩa kĩama gĩa PNU kiumia gĩthiru kũrĩ president wa tene Uhuru Kenyatta gwĩtia mũcemanio wa Azimio ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 nĩ rĩa kuonania atĩ kũrĩ na gĩthingithia thĩinĩ wa Azimio kũrũmĩrĩra ikinya rĩa ODM kũrutithania wĩra na thirikari. Vyama vyote tanzu vya Azimio viko pamoja, vimeungana, hakuna mgogoro ndani ya muungano mzima wa Azimio. Tunazidi kufanya kazi yetu kama wale ambao ni wachache ndani ya bunge la kitaifa na bunge la Senate. We are not here to fight for position. We
We know those positions were created by the blood which was shed by our children. And they were not ready to fight for any of those positions. If they have decided to take the positions, let them take them. Our party leader position was clear. He said it was going to be given. Hamwe na uguo kuriona githagathago kiama-ini kia ODM kianeama kuihuria iturwa cia aria marari anini a Raila Odinga aria ni Hassan Joho na Wycliffe Oparanya, na atumia riu nimeyumiritie makiuga atiriri ni ihinda ria umwe wa anini a Raila akorwo ari mutumia. And we are requesting the party leadership that out of those 4 positions that are vacant, we would like the party leadership to consider to give one of those positions to a woman. Kutakuwa na consultations ambazo zitaendelea na hakuna hapata haribika jambo lolote. Hadu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani Wagojire. Kiama kia arutani a University cia muingi UASU ni kihete Nairobi University ihinda ria thiku 7 makorwo marekereirie mishara ya aruti wira na kwaga uguo maigemiro yao the. Kiama giki ni kiuritie kanjo ya university no kurumirira watho makiuga itua ria kuamurithia Vice Chancellor wa university no Professor Stephen Kiama ni mugaru na watho. Ithenya riake rikirugamirirwo kwa ihinda ni Professor Margaret Jesang Hutchinson. Ripoti no tuharirio ni mwandiki wa Ngui wa Mwiruri. Thukuru wa Nairobi University ni wikoretio kimuriko ringi gukerekana ukoretwo kinyenya kumana na urugamiriri muru uria cungiriirie mogaruruku matongoria mahinda kwa mahinda. Kurumirira ndugamano ici cio tongoria, kiama kia arutani ya University cia muingi UASU maugite matikwirorera thukuru uyu uria niguo mukuru na munene guku bururi-ini uthingithio na njira ya maundu gutafanio kiundutho. Atongoria a kiama giki maugite mogaruruku thukuru-ini uyu no nginyagia makinyanirio kuringana na watho na oho mishara ya aruti wira irihwo kwaga uguo maigemiro yao thi ihinda-ini ria thiku 7. That the University Council needs to act on the demands we are asking. Failure of which we will go back to our members and ask them to shelve their labor. Ningi UASU ni mokireire giko gia kanjo ya university no kuhamurithia Professor Stephen Kiama ta murugamiriri munene wa university no makiuga njirere rahuthikire ni ya kumwagira gitio kuona akiroka wabici juma ya kiumia kihituku akorire thigari iria cia mugiririe kuingira. Riu makienda thirikari eigirire ndeto eno. Deploying armed police in full combat gear to the university towers is wrong, and it is not in good taste. Humiliating a full professor. Kuringana na muikariri giti wa kanjo ino Professor Amukoa Anangwe, Professor Kiama ahamurithitio kumana na mateta maruti wira amwe a arutwo na oho thire uria university no iri naguo wa KRA uria wabatirite kuma ciringi bilioni 9 nginyagia bilioni 20. UASU makiuga kanjo ino ifatie gutwara wira wa maundu maria kiamecukirwo kuri honge cio thuthuria. Everyone is occupying a new office. And there are those who have been removed, and we don't understand why they were removed. If Professor Kiama had committed those offenses that led to his suspension, why were other officers, DVCs, also removed and replaced? If he did not get the information from the union leadership at the University of Nairobi, then we don't know where he got the issues he addressed yesterday from. Ningi UASU ni morotete kanjo ino kumana na mogaruruku motongoria mahonge itiganite university-ini ino maria mecukeire marahanyukio ni gukorwo gutire na minister wa githomo. Hatujaona chochote cha maana ambacho umeweza kutufanyia isipokuwa tu kutupitisha kila mara katika migogoro ambayo ni ya kutaka tu kusimamia au kutumia rasilimali za chuo. The university will be and should be run as a respectable corporate entity and not some half-wit
banana organization. Akiaria na session itiganite muthenya wa kiumia, munini wa president Rigathi wa Gachagua nionekanire kurarakwo ni uria Profesa Kiama ahamurithirio, akiuga ni akoretwo akiuria gitumi gia Kiama kugagaywo no akerwo ari na ukabira. Kuma rĩrĩa kwarahirwo Chairman ni mweru ndari ona thayo na Profesa Kiama ni professor korwo nĩ kũrĩ university ĩthiĩte wega thĩinĩ wa Kenya itarĩ kaũndũ karĩkũ kana karĩkũ nĩ university ya Nairobi. No rĩu rĩ professor ũcio nĩ aragio ati tarĩu mothe magũthiĩte kuona guns kũmũingata. Professor mugima mũndũ hetwo gĩtĩo, mũndũ wandĩkĩte international papers, mũndũ hetwo gĩtĩo all over the world, matindaga makĩmũgia. Ndori yarĩ aragio nĩ kĩngerwo ndĩmũkabira. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri. Tukirie na riboti iyo ndũgagĩthi kũraihu nĩ tũgũcokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. From the heart of Africa, where dreams are born and passion is boundless, a new wave of talent rises. In La Liga, these extraordinary athletes are not just playing the game, they're transforming it. Danny Rodriguez, the man chasing, it's Lamine Yamal! What a magnificent goal that is! They shine on the world stage. Watch as they redefine football, inspire millions, and make history. La Liga, where dreams become reality. Jane Muthoni nĩaragwĩtĩra igongona inene rĩo Jane Muthoni live concert nĩ kiumia mweri 11 August kũrĩa Duberry Stadium, Kiambu Town. Igongona rĩkambĩrĩria thaa 7 cia mũthenya. Jane Muthoni nĩoimagarĩtio nĩ ngũthi cia ũini ta Martin Janet, Miriam wa Mutho, Ese Wawiri, Sameirogo, Shege Wawiri, Charles Kengori, Maseken, Ben Githai, Lusinganga, Joyce Irogo na special appearance ya Waithaka wa Jane na Wakeruba aka Babito. MC ni Karago wa Muraya na kuingira ni free. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Igoti nene nĩrĩgirĩtie maabitha borithi gũikia ngono kana kũhingĩra mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya marĩ hamwe na mũruna wa Embakasi Central Benjamin Gathiro Major Donk thutha wao kwĩrĩkana nĩ mahũthĩkire kũrĩha arũrũngani hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Mũcirithania Chacha Mwita nĩworekereirie itua rĩrĩ thutha wa mbunge ya erĩ kũhanda cira igoti-inĩ kũhĩtũkĩra wakiri wao Danstan Omari. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩarĩga gwĩkĩra mũkonde amwe a maabitha ake nĩmahũngĩtwo mahũri mũgarũ na watho, noho akiuga ũmwe wa maabitha ake nĩarĩga kũhũrwo rithathi nĩ andũ matoĩkaine, ĩno kũringana nake arĩ njĩra ya kũmwagagia. Harĩ officer 13 maingatirwo kwa National Intelligence Service. Maofisa acio rĩrĩa ndamenyire ngĩcaria ũmwe warĩ very senior warũgamĩrĩire gũkũ Nairobi, ngĩmũrehe obici yakwa nigetha oke andeithie ũhoro wa ũthuri ũyũ wa njohi ĩno nigetha niĩ manyenderie guoya officer ũcio akiuma mũciĩ wake Kileleshwa, nduthi ĩgĩũka akiuma na thutha akĩhũrwo rithathi. Mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya marĩ hamwe na mũruna wa Embakasi Central Benjamin Gathiro Major Donk nĩ gatagatĩ ka athiriti mũnini wa president arĩa makoretwo makĩhũngwo mahũri magĩkuruhanio na kũrĩhanya nake kwagagia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z, no rĩu igoti nĩrĩathĩte maabitha a borithi marũgamie mĩhang'o ya kũmaikia ngono kana kũmahũnga mahũri. They were said to be sponsoring this anti-government protest and to have nexus, some connection with the Deputy President of the Republic of Kenya. And for that reason, the government was questioning them,
On the 31st day of August, the government went ahead to even harass them. His supporters, his key supporters, one being Honorable James Mwangi Gakuya and Major Dong, were targeted, and other people were arrested, and also very many young people disappeared that have not been accounted for. Itua rĩrĩ rĩheanĩtwo nĩ jaji wa igoti inene Chacha Mwita warĩ thutha wa ambunge aya erĩ kũhanda cira igoti-inĩ kũgerera wakiri wao Danstan Omari. This we are seeing. I mean, the courts are coming out strongly to be our bastion of hope, to be the protectors of the constitutional democracy that we have embraced unto ourselves. On alert that any police officer who will be used to exercise powers outside the powers provided for in Article 245 and 244 of the Constitution, forming up the National Police Service Commission, we shall be going against them in their own capacity. Gakuya na Major Donk manyitirwo nĩ maabitha a borithi muthenya wa gatatu kiumia kĩhĩtũku na magĩtwarwo wabici-inĩ cia DCI kũrĩa mareganire na njama o yothe ya kũrĩha arũrũngani ũndũ ũrĩa makuruhanirie na mĩrũgamo yao ya kĩũteti. We still stood firm and defended the Azimio members who have now gone to be government. They have turned from being those who are arrested, they are now the arresters. They are now targeting their guns against the internal strife within UDA. Arĩa angĩ mahũngĩtwo mahũri nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Nyeri Town Ngũnjiru Wambũgũ na ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũtari wa maũndũ ma kĩũteti wa wabici-inĩ ya mũnini wa president, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Embakasi West Eric Theuri, hamwe na mwandĩki wa wabici-inĩ ya Gachagua mũnene wa Mũmbi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Wabici ya mwandĩkithia wa ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩkindĩrĩte mũmbunge wa Iala Hassan Omar ta mwandĩki mũnene mwerũ wa kĩama kĩa UDA thutha wa kũhagũrwo kwa Cleophas Malala kiumia kĩhĩtũku. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩkithia wa ciama Andy Ritũ nĩ orĩtie kĩama kĩa UDA kĩrĩkie ithurano ciakĩo nĩguo kũnina ndũgamano cia ũtongoria kaimana na kuona andũ arĩa marĩ itĩ-inĩ nĩ kũnyitĩrĩra manyitĩrĩire. Ũrĩa warĩ seneta wa Kakamega Cleophas Malala ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA nĩrĩkinyire mũthia ũmũthĩ thutha wa wabici ya mwandĩkithia wa ciama Andy Ritũ gũkindĩra mũmbunge wa Iala Hassan Omar ta mwandĩki mũnene mwerũ wa kĩama kĩu. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ Nderitu agĩkĩra mũkonde mendekithia ma kanjũ nene ya kĩama kĩa UDA ĩrĩa yagomanĩte kiumia kĩhĩtũku na ĩgĩkinyanĩria Malala hagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩu. Rĩu wabici ya Nderitu nĩ ũrĩtie kĩama kĩa UDA kĩrĩkĩrĩria ithurano cia arũgamĩrĩri akĩo guothe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 yũkĩte nĩguo kũnina ngucanio cia ũtongoria, kuona atongoria a UDA nĩ kũnyitĩrĩra manyitĩrĩire iturwa iria marĩ nacio. Maya mahanĩkĩte ona gũtuĩka mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ Gachagua ũrĩa nowe mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩ augĩte we ndakuruhanirio ndeto-inĩ ya kũhagũrwo kwa Malala na nĩ endaga gwĩkinyia mũcemanio-inĩ ũcio no wekirwo na njĩra ya thiri gũtanathererũka. Ta rĩu ndeto icio cia kũingata Malala rĩ irekirwo kĩroko thaa 11:30 na kĩu nĩ kĩama kĩrĩa kĩrĩ wathani-inĩ. Niĩ ngĩciria maoni makwa rĩ na niĩ mũcemanio ũcio ndinetwo na president ndinamwona kuo. Rĩu acio marekire rĩndiũ kũrĩa ndeto icio mararutire tondũ niĩ gũtirĩ mũndũ ũranjĩrire atĩ kwĩ itua rĩho rĩa kũingata Malala. No korwo kwĩ itua ta rĩu rĩ ndingĩragĩtirwo ngĩmenyithio ndĩ deputy party leader. Ndeto icio irekĩkire niĩ ona ndiũĩ. Akĩaria na nyũmba cia mohoro Rigathĩ augĩte nĩ kĩeha kuona kĩama kĩrĩa kĩrathana gĩgĩtongoria ũrĩa UDA ĩratongorio gũkũ nake mũtongoria wa bũrũri William Ruto ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama kĩu akĩũria arũgamĩrĩri akĩo matige ngucanio cia ũtongoria. Na tũtikahingũre mbara nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya tondũ twĩna mbara nyingĩ mĩena yothe. Atĩ rĩu kĩama nĩ kĩrarũa gũkũ andũ marahũra deputy president gũkũ agency ĩrĩ barabara gũkũ twĩna ũhoro wa finance bill ĩrekirio nja na igoti twĩna mathĩna maingĩ mũno. Niĩ ndingiuga tũnyihanyihie mbara ici president atũcokanĩrie nyũmba yake atwĩte anjĩte niĩ ndĩ deputy president ete MPs aitũ ete senators. Mathĩna ma Malala mambĩrĩirie kerĩ ga kiumia kĩhĩtũku rĩrĩa wakili Joe Halende ahithũkĩire wabici nene cia UDA na kwĩyanĩrĩra ta mwandĩki mũnene mwerũ.
Ndeto cia bara iria cia kiama-inĩ kia UDA ti ndeto njega tondu nĩ tũrahingũra bara nyingĩ mũno ta thirikari na ta kiama. Twina problem ya Gen Z tutirĩkĩtie kũhũrana nayo. Twina problem ya finance bill tutirĩkĩtie kũhũrana nayo. Kuri andũ marauga deputy president yaingatwo tutirĩkĩtie ũhoro ũcio. Rĩu ningĩ twanjia bara kiama-inĩ rĩ na nĩ mĩaka ĩrĩ rĩ nĩguo twina mathĩna maingĩ rĩ ndeto icio ti njega. Malala arekuagirwo kwaga wĩigĩrĩrĩki ũtongoria-inĩ wa kiama, kũnyitanĩra na andũ mangĩthoga kana maharaganie kiama kĩu, ũndũ ũmwe na kwandĩka andũ a nyũmba yake kiama-inĩ mũgarũ na watho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Mwiroreri riboti yo nĩyo tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma matũra-inĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ tũkũhinyĩrie mangĩ maingĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ wa mohoro wona cihanda thaa 3 cia ũtukũ. Ngagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra cia Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithana